Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩroria mwanake ũyũ athire kũ. Ũyũ nĩ Athagathua na orire mĩaka 9 mĩthiru. Ũyũ nĩ mwana wa mũthuri na mũtumia ũyũ arungarunga gũkũ Nairobi. Ũhoro wake wa kũra nĩ ta ũrĩa tũratarĩrio. Na mwana wako wĩtagwo Athagathua Mwaniki ena mĩaka 9 kuma orire. Ndageretie kumwetha na njĩra ciothe ũrĩa mũciari ageragia kũhanga mwana wake, na nĩndaringire higa tondũ ndathire ngĩteithĩka ti borithi ti mocarĩ ti thibitarĩ gũtirĩ kũndũ ndateithĩkire. No nĩnjokagĩria Ngai ngatho nĩ kũhe hinya wa mwĩrĩ, gatũma mũrimũ na gatũhe hinya wa kũruta nginya mawĩra maitũ marĩa tũrutaga. Aya marauga kũra kwa mwana wao nĩ kĩriga mũno. Niĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩanyitire nĩ ndanyitirwo nĩ answers na nĩ ngiaga rĩrĩa ndakinya kũmũririkana kana ngona mwanake wa rika rĩake kana anake arĩa mathomaga nao. Niĩ ngakinya kũmona ngaririkana kana nganyitwo nĩ kĩũndũ gĩa kũrakara, ngaririkana mwana ũcio, ngaigua ngoro ũru mũno. Nĩ erutagĩra wĩra wake tondũ nĩ andĩkĩtwo wĩra wa ndereba na athiĩ na ngari yakwa. Nĩndamũtirinĩte ngamuonia icera inene ti rĩega, na andũ a gũthiĩ kũrũa na rika rĩake rĩ ndamuonetie harĩa rĩtindaga, akeyonagĩra kĩng'otore gĩake kana stare ciake akona harĩa rĩrutaga kĩng'otore gĩake. Rĩu ndamuonetie icera akindĩria mũciĩ na aruta wĩra wake na ngoro ĩmwe, na nĩ erutagĩra wĩra wake. Ona gĩtũmi gautuĩka nĩaga nĩndatuĩrire kũrĩa ikaraga kwa my brother ũrĩ haha first born tondũ maikara mburoti ĩmwe nake, nake njĩra nĩamuonete hwainĩ ũcio. No gũkĩa kĩroko rĩ harĩ athuri mokire, athuri matarĩ rika rĩake nĩguo njirani atũra njirani wa marigaine nake mũrango door to door, athuri atungu atatũ. No mwanake tondũ nĩaumĩte kahinda auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cera nyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire. Nake njirani nĩerire athuri acio mwanake rĩ nĩtauma na nja ĩ tondũ tuma nake hastairs-inĩ. Koguo athuri acio marĩkia kuma na nja nginya athuri matiacokire na mwanake ndacokire nyũmba. Mwana ũcio witũ ndaikaraga nake kũrĩa Umoja Street. Nĩagũtuĩkĩte wa kuma gũkũ kũrĩ ithe akanjĩra baba nĩkũra tũikaranagia nawe na tũgaikaranagia nake ngĩmwethera nyũmba mburoti ũrĩa tũikaraga nake. Koguo rĩu waikaraga igũrũ na ndaikaraga thĩ, no nyũmba ĩyo yarĩ andũ ta 5 tu, mwene na kombori 3. Rĩu baba mũthenya ũmwe nĩrĩo ahũrĩire kĩroko akĩnjũria nĩwonete Gathua, tathiĩ kuo tondũ ndanaroka wĩra ĩ ũthiĩ ũrore kũrĩa rĩ. Niĩ ndagĩthire ngĩmwĩra rĩu tondũ ndĩkĩbarũa rĩ weterere nginya thaa 7 nginya rĩrĩa ndĩcoka. Ngĩcoka ngĩkĩohora ithaa rĩa ranji ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ ndakona mũrango nĩ mũhingũre, no Gathua ndarĩ ndimuonete. Ndageria kũrĩrĩria rĩ ndakora mũrango naguo rĩ gwake rĩ no mũhingũre, na nguo ici ahũraga rĩ cirio hau harĩ nginya ibandĩ license yake ĩrĩ hau. Rĩu ngĩkĩhũra mũra maitũ rĩu rĩ nĩ marĩ Gathua ndarĩ gũkũ na mũrango nĩ mũhingũre. Koguo ũke twĩciria tũngĩteithĩka tondũ rĩu mũrango nĩ mũhingũre. Hwaĩ ndaigua nĩarokire na nguo nĩcio iciri, koguo athire ta kũnyua cai, koguo nĩ nguo akũrindĩte handũ athiĩ akagũre iria kana cukari acoke tondũ nguo ciĩkĩra. Mwĩciragia nĩkĩ gĩathire na mbere? Athuri acio nyona tarĩo mathire na mwanake ũcio na matiumenyekaga nĩ arĩkũ tondũ ndarĩ na icera na athuri matarĩ rika rĩake. Ona nyũmba ĩyo yake kũringana mũirĩtu ũcio warĩ njirani yake ũrutaga wĩra wa saluni hapo Umoja wanu, atuaga Gathua ndarĩ na icera na mũndũ tondũ okagĩra tene agathiĩ wĩra wake na kũinũka ũtukũ. No Sunday tũtiarutaga wĩra rĩo wa mũthenya wa kũhurũka. Rĩu Sunday ĩyo nĩrĩo athuri acio mokire, koguo ta mũtaimĩte Sunday rĩrĩa atathiaga wĩra, na njĩra ĩyo nĩyo rĩu athire na akĩaga. Ũndũ wa maraka ma kĩmũciĩ hatiarĩ. Rĩu niĩ nyona rĩngĩ either kũrĩ andũ sometime mangĩkorwo mena revenge tondũ ta rĩu rĩrĩa niĩ ndathire wĩra wa bara harĩ andũ metagwo Mũngĩkĩ, na Mũngĩkĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa Macuki okire akiuga Mũngĩkĩ ũthire bara ene ngari merũgamĩrĩre na mathondeke SACCOs. Rĩu niĩ ndathurirwo ndĩ mũndũ ũmwe wa supervisor wa SACCO wa ruti itũ. Rĩu rĩmwe ndĩciragia sometime no kwa andũ acio magĩuire ũru nĩ ũndũ wa kũrutwo bara nĩ thirikari, makĩgĩa ngiraji na niĩ makĩona himo mwana
tondũ andũ acio story ciao nĩ nyingĩ na itigerewekaga ingĩ. Rĩmwe me hakiri ciakwa nĩcioka ikona tarĩ ũmonire ribĩnji etho ndũre ndurĩkaga mwĩrĩ. Hangĩkorwo he mũndũ ũngĩkorwo ekaga mĩtugo ĩyo ya gũcukuma ciana ciene na wa gũcukuma ciana ciene na kĩroho kĩũru kana gũcukuma cieherere aciari nĩ tondũ nĩ irateithĩka. Reke nĩngũmera mũthenya wa ũmũthĩ matige gũcoka gwĩka ũguo tondũ nĩ matiga aciari acio na kĩrĩro kĩingĩ na mĩhang'o mĩingĩ ĩtangĩhota kũwereca. Koguo nĩngũmera matikaiye gũgeka ũguo rĩngĩ tondũ ithuĩ tũkorwo na kĩeha kĩingĩ mũno kĩa ngoro ona kĩa meciria ona mĩĩrĩ itũ ĩgatuĩka nĩ yahehenjekire nĩ ũndũ wa gwetha mwana ũcio. Koguo ngũmera matige gũgeka ũguo ona kaba mwana agwĩka ũru ũkamũrĩka mũciari agatiga gwĩka ũguo areka. Rĩu matũraga na kĩgirĩko ona nĩ ũrakĩmona. Niĩ kuma mweri 15 wa gatandatũ 2015 mwana wakwa nĩ orire na ndamenyire niĩ ndĩna thikũ ya gatatũ kuma mweri 15 na kuma hau tũkĩanjia kuoya ikinya rĩa gwetha mwana tũgĩthiĩ borithi gũtirĩ borithi tũtathiĩte na tũgacoka tũgathiĩ thibitarĩ mocarĩ tũgetha mwana ngathiĩ nginya mahoya ngageria kũhoya Ngai njethe mwana na ndirĩ ndamuona. Ngari ĩyo nginya nĩ ndamĩendirie tondũ ndamĩona ndaigua ngoro yakwa ĩtarĩ njega. Koguo ndakinyire handũ ngĩona ngari ĩyo rĩ ĩnjeherere ndigage kũmĩonaga. Rĩu nake mũndũ ũgĩtwo Gathua rĩ arata ake ndageria kũmorĩrĩria nginya ikanga rĩake rĩrĩa mathiaga narĩo rĩ gũtirĩ mũndũ wamũhũragĩra thimũ agakorwo arĩ ena thimũ tondũ nginya thimũ twamĩkorire gwake nyũmba. Koguo ndetĩkĩrire gũthiĩ na thimũ tondũ titathiaga athiĩ biũ tondũ nginya license yake aigĩte metha-inĩ na thimũ. Koguo nyũmba yake ũrũmire ũrĩa mũndũ uma agatiga mũragwa atacoketie tondũ athiĩ hau hakuhĩ acoke. Noguo nyũmba ndamĩkorire thutha wa thikũ igĩrĩ. Niĩ nyonaga either tondũ ndikuga gũtirĩ handũ ananyitwo ngamũgĩra borithi atĩ nĩ ahĩtĩtie, gũtirĩ handũ ndananyitana nake akĩhũrwo nĩ kana ahĩtanĩtie na majirani kana arata ake nginya gũkũ bara kũrĩa arutaga wĩra arata ake manjĩra marĩ ndũgũ mũno nake. Koguo gĩthiĩ kwa mwanake ũcio niĩ ndihotaga kũ-explain njuge ũũ kana ũũ kana ũũ. Mĩhang'o ya kũmwetha nginya ũmũthĩ nĩ thĩna mũtheri. Ndakinyĩte kũiga mũtumia na akinyĩte mĩaka 22 no nĩ arĩ na kairĩtu ka girlfriend ndonaga akĩmũcerera na tũkona tarĩ kwa gatuka mũtumia wake. No kairĩtu kau kaugire onake matiaranĩirie hĩndĩ ya gũthiĩ na monanĩte thutha ta wiki ĩmwe. Rĩu Sunday ĩyo nĩyo hihi makĩona arĩa atarĩ wĩra. Rĩu nako kaugire ati ũrĩa athire. Nĩyo twakĩoire hatua rĩu ningĩ tũkĩambĩrĩria gũthiĩ rĩu borithi. Twarĩ na mwana witũ kũu Buruburu tũgĩthiĩ tũkĩribota tũkiuma hau Kayole nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ borithi. Ũcio matena twaikaraga namo twamagĩrithirie na borithi na tũgĩthiĩ nginya borithi nĩguo magakĩhonjwo ta ũcio akiuga nĩ amuonete nĩguo agerie gũtũhe mwerekera tũkĩone ũrĩa tũngĩteithĩka. Rĩu nake rĩ twathiĩ borithi rĩ ũcio ndo agĩkinyire mũico tũgĩkorwo tũkue thimũ tũgĩthiĩ tũgĩtiga borithi kia mũico tũthiĩ twateithĩkire. Tokorwo nĩ ekĩte kĩũndũ nĩ kũroraga tuge angĩkorwo nĩ kĩũndũ agĩkĩkĩte rĩ ndingiuga ĩ kana njuge aca gĩtũmi rĩ niĩ mũrata wakwa na tũikaraga nake buroti ĩmwe na ndianakĩigua kwana kĩgĩa haro kana mbugĩru handũ kana magakĩhĩtania na ithe kana nyina. Rĩu no akĩnjĩra ĩhĩ mwanake twahĩtanirie ona wĩra ndĩraigua ndandĩha wega tũndũ tũu ndiakĩiguire. Ahanaga atĩa na arĩ wa mĩtugo ĩrĩkũ? Mwana wakwa ahanaga ta niĩ ũguo hana ũthiũ ũngĩmũrora maũthĩ make nĩ makwa maingĩ na kuma hau mwana wakwa arĩ wĩra bara na atwaraga ngari ya baba wao na kũrĩ mweri icio ndagweta kuma hau ndirĩ ndacoka kũmuona rĩngĩ. Ndarĩ wa mĩtugo mĩũru tondũ ndianaigua mbara ona akiuma gũkũ gwa ithe rĩ nĩ ũndũ wa ũrata ndakorwo gĩkania na ithe na nĩwaigua nĩ arĩ na kairĩtu koguo nĩkĩo aroka agĩethe mũciĩ wake eke atĩa ararame. Ndingĩmũtetera njuge ĩ kana aca
no ni wendu wakwa na ni uma wa ngoro yakwa uria ungiigua mwana mumaramari uri muciari wake ni umenyaga mithiire yake na ni umenyaga complaining cia andu angi majirani magikwira mwana waku areka kana mwana waku ndiramuonire kana mwana waku ari na mundu aracera nake utari mwega ndire ndaigua ndu tocio. Marauga njamba yao iri o muoyo. Ni thamiri ciakwa ni cinyonagia mwana ari muoyo na kuringana na uria hoyaga nie ni nyona mwana wakwa no agacoka kuringana na uria Ngai akenda na kuringana na uria njitete Kibe Wainoro atuteithiririe hau hangi tondu haria haitu twarutire ni hakinyire mwico. Marauga acoke mucii kana mundu akiheane uhoro wake na angikorwo he mundu ungikorwo onete mwanaki ucio athagathua mwaniki ahana ta ni uguo hana uthiu no tume mateta kwi Kibe Wainoro kana amenyithie Kibe Wainoro na no tugukena na tucokie ngatho. Ningiona okite no Ngai ngicokeria ngatho nyingi muno iria itangihota kuereza kuringana na miaka iyo kenda mwana aikarite tutekumwona na ari na miaka 20 thaici ena miaka 30. Gathua mwana itu no tukwihoya na tukurie angikorwo handu wathire ka tukuhitiria ri tafadhali ukae tukuohera aiko tukuhitiria njira ino kana ino ya mahitia ri turekere no coke mucii tutina mwana ungitwetereire tiga we nikio twitite Kibe Wainoro oke atuteithie gwetha tugiethete borithi tugetha mochari tugethi thibitari na twakionire tuma riu tutiunduki. Riu ni nguria rata a Mr. Gathua othe mundu ngikorwo oi haria Gathua athire kana uria gwathire ni no nyende oke anjire nigetha nie kiha kiria ngoro nakio ri githire na ngikorwo kuri mundu ngikorwo akimenya kuria agithire wira akiuga ni uma Nairobi ri ngira no ngire wira matatu ri ona kero kianjire ona Gathua ngikorwo guothe kuri ngikorwo ri umenye thie ndi tugukorwo tugwetereire turi aciari aku na sister yaku. Thank you. Atha Gathua kuma mwena wa Rungarunga guku Nairobi miaka kenda ungikorwo wathire ku nona kigiriko kiria kina aciari aku makiuria matimenyaga wathire na njira iriku andu othe magukonie ni maragwetha no ungikorwo nioi gacira karia Atha Gathua agerire ta uguo twataririo tumenyithie na ihenya na nigetha thayo ucokererie mucine uyu wathire ku Atha Gathua. Njitagwo Simon Kibe.